Rima tuko mukirere riri nikireka ria kere na ria muthie ria tafarire ithagumia ria muhoro rucine no muthie ni tha ithatu na daika 10 tuma na direct muno makiria igimaini na maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kiharo gyo teti kiumia-ini giki na maingi macio makoretwo makihanika ni maria megie uteti wa BBI maundu megie COVID-19 gatagati ka uneti yo koretwo kihanika bururi-ini wa Uganda wegie Bobi Wine na mundu gwitwo Yoweri Kaguta Museveni na tugutereba ko hau ni kama udhobe kana kafadhayo no riu ni tuko tukihinya mangi maria mahanekete thiini wa kiumia giki na maria makoretwo makihaneka thiini wa kiumia giki makoretwo makihutia thekta ya maundu megie ukui wa muingi. Kiumia-ini giki nirio Nairobi Metropolitan Service irakorirwo ikianirira kuna ati ni ambe gukorwo igithondeka thitĩnji tiganite cia nja wa Nairobi imwe mwena wa Pagani kuria mwena wa Rerwe gatagati ga thitĩnji ingi. Muoroto munene ani ni gutigirira ati ni makorwo makiruta ngari cia ukui wa maratu gatagati ka mucio wa Nairobi kana nitagwo CBD. Undu uyu ni ukoretwo uri na nyititemi makiheana maoni ngurani megemene na ikinyukirire ria Nairobi Metropolitan Service rungu rwake Mohamed Badi guko makiuga ati undu uyu waya ukorwo ringi ukinyihia maundu megie thekta ino ya ukui. Thekta ino ya ukui gatagati ka mucio wa Nairobi kaingi andu maugaga ni yerehaga maundu megie muthianiriro wa ngari ona gutuika ngari cia andu kiumbe na ciikirio nyingi no riu marauga macithengie gatagati wa mucio wa Nairobi gukoragwo na mbathi ringi regia andu gatagati wa mucio wa Nairobi ringi cia kambuni hetu kambuni kaheo kandarathi ni thirikari waya ukorwo kinyihia muhatikano uyu wa kirena nikio MS iraka thitĩnji nja wa Nairobi. Maundu maya ndingĩenda gũkihinyia ndĩ wĩika twĩ na mũndũ gwitũ Mwenda kuma sako emwe guku mucio Nairobi ni gutumenyithia ni sako iriku ya ukui wa muingi onge tukimenyaga maundu maya ri marakuhutina njĩra iriku we wita mukari wa mucio wa Nairobi ni ona ikinyo kere riagirire na ikorwo rite kana riagirire ri ni utumi ni iriku ro twari kugeria 0721 890 311 ngikwamukira ringi thiini wa ikereka riria muthenje ni mukire Mr Mwenda oro wa matuko kwa muno wanyaguthie na ni gathondeka nyaga wahe geithie eroreri othe Agikuyu TV gicoke kiuge ni ngondo mikarigite wa Matatu Transport Vehicle Association na bado no kone gikoragwo ngari gikoragwo sako-ini kana kambuni kuri kirutaga wira ndire mwikari wa gitikiu ndire mwikari gitu wa national maundu megie transport association ni yo yobeto ni SACCOS na kambuni acio ni bosses itu na wacio ni makona mebao ule ni mwa kwa we hale leo national tuko national na leo ndigweci he mundu ngimwega muno makiri birutaige ukigira maundu maya metha-ini tukira we nima tukwambiriha ni tukumurika maundu ndaiguite mukiaria muno kiumia giki megi maini na rika ni insurance maundu macio tukumurika ona macio reke twambiririe haha kiumia giki turaiguire rugano ruru rwa Nairobi Metropolitan Service kugerera uyu Mohamed Badi na stage ni ciambirie gwikwo hihi inyu tanyitite mithe-ini wa thekta ino ya ukui na ni inyu mwena gicunjĩ kinene muno ni mukorwo mukiria magoti kuri kanjo ya Nairobi ni murakuranirio reke tuge matua mangi matuagwo ni atongoria kana tuge andu maikarira ite-ini mamwe ni ndikani gutengerio matengeragio muno kana mekagwo hihi mundu egena famous kana nikigika gutongo kibara NMS maundu maragerio ni a ndutametago ta Kidero former governor Sonko yuka the current governor olewa weja kidogo wali ohono yakuma ali ho ginyaha na yana hili ne andu ingimu no matire makirathe makiuria atiri niki kigira kiya undu uyu uigane uhanike kana ugie na wigiririku kana ukinyanire na njira iria yagirire mundu okoka na formula yake magaikara na hau mageka kiundu kiu meka ona gitingihanana na wira uria mareka kana ndakeno twina haha ni urathi ngara one stage ile yakitwo ngara wiri ni ngari cigana ingingira house na rikona nguma njoe ka video tugekire ha na to muriandikia mohoro tathia ngara muthi hau murore stage ile hau ona stage doni makata marageragenia ni no ihakarioko ino nako hakarioko ndiri ona tuti turatuka stakeholders twagirwo no guthi hau tumahe views citu nao mage na views ciao tuikare thina nginya na mainjinia mamenye mangicora kindu kihana ate gutiari koguo andu aya kiria mehekaga ri ni mundu okaga na kaundu gake uyu ngi aukana gake uyu ngi akaruta gake magaikara thi
macokaga gũkorwo mũndũ wothe akuga atĩrĩrĩ, andũ a matatũ mendaga kwendwo kũburudoco, andũ a matatũ kũburudoco nĩ gwathirire na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere nĩ andũ kũiguithania na gũikara thĩ. County government kana kanjũ ya Nairobi rĩ, mĩaka 50 ĩtũraga kũ? Nĩ hĩndĩ yamenya andũ a matatũ nĩ akwenda kũburudoco. Handũ yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, andũ nĩ matũrĩte mateithĩtie ikonomi rĩa bũrũri ĩgakũra. Ikonomi rĩrĩa bũrũri rĩkũraga tondũ andũ aya mena ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ marutaga mũndũ harĩa ikaraga makamũtwara harĩa gũthondeka mbeca icio igacoka ikarĩha igoti. Koguo andũ aya matigĩrĩirwo nĩ kuoya vuvuvutu kana ũkĩre rũcinĩ na tũikarĩte thĩ mĩkataba na mata twĩ stakeholders na mata he ũndũ twarĩtie na tũkathiĩ kũhana ta tũragĩa na conclusion, but in between NMS ĩgĩciarwo. NMS nayo yaciarwo ĩrokire na mayo, ona anga ndĩnarũmĩrĩra marĩa mana mata yarũmĩrĩire mayo. Rĩu marĩa mayo tũtoĩ atĩrĩrĩ, thirikari ciothe nĩ ĩmwe na thirikari ĩmwe rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩno ĩna views ciayo na ĩno ĩna views ciayo, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩaria na mwario ũmwe. Tondũ ta rĩu ũkorwo nĩ ũyũrie rĩ, nĩ marauga nĩ marenda kweheria ngari Nairobi, nĩ ngari irĩkũ ciĩkĩraga jamu mũno? Kĩu nĩ kĩrarĩ kĩũria kĩa mbere. Kwĩra kwa flow ya ngari ici cia andũ kĩũmbe nĩ igũrũ na rĩngĩ gũkĩra matatũ 8 times. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngari ĩ andũ ĩkiuma Gĩthũrai ũngĩhaica harĩa igũrũ flyover ĩrĩa ĩna haha ũthiĩ Thika Road kana ũthiĩ harĩa etagwo Bangai-inĩ, woe na kamera yaku no kũgũa ũkĩgwa thĩ. Tondũ mũstanda ũcio wothe ũkuona no personal car ciathiĩ kũ na ikuĩte andũ aigana? Ciragwo ikuaga rĩngĩ mũndũ ũmwe cierĩ, no matatũ ũkaiguĩra kuo rĩngĩ andũ thande. Hau thĩna wanjĩrĩire nĩ kwanjia gwetherwo kĩhonia. Na gwethera kĩhonia kĩa ngari icio rĩ, nĩ gwethera nginya kĩhonia kĩa ngari ici ingĩ cia ũkui wa mũingĩ iria irakua andũ. Ta rĩu nĩ ngũkũhe example, korwo nĩ ta Thika Road, nĩ kũrĩ ngari ciumaga Kiambu, nĩ kũrĩ ngari ciumaga 44, nĩ kũrĩ ngari ciumaga Mwiki, nĩ kũrĩ ngari ciumaga Dandora, nĩ kũrĩ ciumaga Babadogo, Mathare North. Icio ciothe nĩcio twambĩrĩirie kwamba maikare thĩ mambe meũrie atĩ ngari ciothe rĩ ikuaga andũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka ikarehe at a certain point ĩyo nayo ĩkoererwo nĩ arĩa angĩ igathiĩ hatarĩ jamu. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona tũngĩnina matatũ rĩ, uge watwara matatũ igũthiĩ jamu no ĩrĩa Thika Road, ũrani ũhoro wa kũnina jamu ya CBD ya taũni. Neo ti ona ĩthĩna mũnene mũno tondũ ona ũngĩthiĩ taũni rĩ, nĩ jamu ĩyo ĩrĩkũ maraiga hau. Jamu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo rĩ nene njũru rĩ, nĩ jamu ya Thika Road ya kũingĩra kũu taũni. Barabara ciothe Waiyaki, Jogoo Road matirĩ marakire makeuria atĩrĩrĩ, haha rĩ nĩ hambũri atĩrĩrĩ mũrita nĩ kũrĩa thĩiniĩ kana na gũkũ. Ngari ĩkũingĩra thĩiniĩ wonaga yabici wa nĩgũrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ tondũ matirĩ maraikara thĩ meyũrie atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wanjĩrĩirie hau. Na niĩ ngĩtua kũũrio no njuge NMS ya Bethi Gataro nĩ na mata. Nĩkwenda kũingĩra hau NMS yahota kwanĩra ingĩrĩra wĩra wa Namata, tondũ na Namata nĩ tũkĩwĩra ndiru na maũndũ megiĩ ũkui thĩinĩ wa mataũni na marĩa marigicĩirie gatagatĩ wa Nairobi na marĩa suburb irigicĩirie ta Machakos irehaga Kajiado arĩa marehaga gũkũ Nairobi metropolis. Ngĩrora niĩ hakwa rĩ, NMS nĩ renda ngumo. Hakwa niĩ ngiuga NMS nĩ ngumo yetha. Na ũngĩenda gwetha ngumo Nairobi Kenya ĩno rĩ, ũthiĩ matatũ. Ona ũngĩenda kuoneka ta nĩ ũraruta wĩra na ũheo gĩtĩo handũ, tengera ũnyite matatũ nyingĩ na wĩke maũndũ uge matatũ ũrĩa ireka ngagwĩka atĩa, we nĩ ũkũgĩa ngumo tondũ metĩkagia matatũ ndiũka matatũ guo ũtarĩ kĩndũ irigo, ta wĩra ũrutagwo wĩra irigo ũta biacara tondũ hau matatũ ĩtwĩtagwo rĩ ti ta biacara ta mũndũ ũrĩa wĩigĩte mũkawa kuma nginya kwĩ maabitha borithi, yani ona ũngĩhĩtia ta rĩu rĩ ũthiĩ ũgũre matatũ njerũ ũtũmĩre milioni 5, mũndũ ũngĩathiĩ hingũre mũkawa wa 200,000 ũrĩa akorwo atarĩhĩte marũa, matatũ ĩkorwo ĩrĩhĩte maũndũ mothe na maũndũ mothe mayo me sawa sawa, mũndũ ũrĩa ũkorwo na thĩna ũrĩa mũingĩ mũno nĩ ũrĩa wa matatũ ĩrĩa na arĩhĩte kila kĩndũ
Ule onatari Herod takinya be kumakia muthenya ngide ka study akode uri atiriri gikura ri ni kuri andu mathiruruka mikawa na tuputi marora maraiceti ya Herod marora gacioro marora gaki na tigire miaka mingi na haha thutha umuthi uguti acio mukao hingura ugakoro kuri kwa andu ohoro wa komire kuri kwa andu marwarire ni kumekiire atia no riri thirikari ndirora ku yuga matatu ukira ko mwe mbeca cia naihenya cia kuheana takegori no na matatu ihuragwo irago taru matatu ngirora ndagika no bithuga ni ari na mitugo miuru iyo kereke besete ni ate turi andu a matatu meru atiriri the worst taru ha hagu no kuro gatheti te no yandiko the worst company and the worst circle. Secondly, thirikari yenyewe niyo ichanganyaga. What's the meaning ya circle thini wa industry ni ya matatu? Ndukota kuregulate circle matatu-ini tondu iranagwo sako iranagwo ni saving and credit iyo byron ngo yuga koguo ni gurani matatu no yagi no korwo ina kabu thirikari ri yoka igatigithukania indo ici cieri na rero botu turato inagati na kwina mawakiri kwina ki andu marona tiriri saving and credit ethini wa cooperative transport ri ndaike nori ekwito ni NTSA Act ohoro wa ukui wa mwingi ici ciere sina tribunal kwe tribunal NTSA na kore tribunal ya cooperative yagiro gutwara mundu uri uregete kuriha mathiri mundu hi warire na mbeca cia sako mathina tamacio sako Mr. Mwenda gikurega icio kire kurehere tukiwa ni ko install discipline thini wa sector ya matatu ringi matatu ya hitia tutithia kwi dereva ucio kana gwetha makanga ucio nimenyaga matatu yo ne ya sakona guthie kwi management ya sako ino nigetha maka install discipline kuri gireti maundu macio megimetu gukugitebe sako ri initially sako ikireko yari ya kunyitithania andu niguo monekage haria marirutagwo tondu ni megu save warikia go save andu ni kumanyita hala that was the idea but thini wa sako ori aria mekurani sako ri matwigatuike no mekurani matatu tondu regulation cia sako ni tofauti na regulation cia uyo kurani PSV kana ukui wa mwingi tondu yo ratumira atia NTSA na transport minister of transport ni ndio igire tofauti atira kwenda kuga muyanda two separate kiria ministries iko tete ciamwe utangihota kumenya regulations cia kinyete hana ici cingi kinyete ha tondu wa mbere Kenya begwire matatu kuhota gucinyita wega ni gucinyikira guciikirwo sako hau ni direct kanya na hau ni hega muno but yale mararani sako matigakoni mararani matatu keguhe ohoro unyite wega chairman wa sako ndagire no koronu wa chairman wa matatu najira gwikoro cie tu yagiriru no ukoro ino e kambuni is an investment company ikarano na mawatho meganie na maundu megie uigiririki wa barabara niguo hindi ria weta andu aya githomo gia guthii kumathomithia uhoro wa barabara magetwo ni mundu uria wi relevant na wira ucio ni uria uromagerera uigiririki wa barabara kana ukui koguo hindi mental education ya guthii kurothomithia either ndeva kana makaga nduri handu ka mentionera mutirihite mathiri ati anga mukwendo mwikio ati anga tukondo tugure mugura tutinangie maguta nduna mix indo icio cieri nake wa sako no akuonia we uraruta wira gukurahiro uhoro wa gutwarithia ngari barabara na maundu maria mangi mothe na we wina ngari barabara wa save haha ngari no yaku no ihote gukwakira mucii ngari no yaku no ihote guthomitheria ciana twina roni twetagwo school fees road twina product fulani yani urakorwa area ni andu regulated na maundu ma cooperative mehoro me mwanya na waya makoro me regulated na NTSA mwanya but currently ukoraga andu acio tiguo gukoragwo
ono ngũria ndagĩka ĩno hĩndĩ ĩrĩa andũ merĩga gũtwarwo education ĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa barabara ndiũĩ nĩ Tamicoke haria hegie maundu ma megie Nairobi Metropolitan Service. Inyu muhana ta do sector ya kuiwa matatu nari amuri anyitite mithini wa muci wa Nairobi. Inyu muraingiria matatu CBD ri. Mukienda gwikwa ate. Tukinina jamu ino kana muthianiriro uyu wa ngari kuingira Nairobi na njira ya nate. Kunina jamu ino ni huthu muno. Tondu kindu kia mbere ni kwamba kumenya ni kwina thina. Ukirikia kumenya we murwaru urenda ndawa ni uhonaga tondu riu wetagirira ndawa ĩrĩa ũkũheo na ethagwo ndawa moya bagwetha mũrimũ no ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrege ndũrĩ mũrwaru na wĩ mũrwaru ũcoke nake mũgũthondeki ndoĩ aragũthondeka kĩ ũgũkwĩra hau gatagatĩ ithuĩ andũ matatũ twambe tũtĩkĩre haha hena thĩna nayo thirikari ĩtĩkĩre ũyũ nĩ thĩna tukutatua atia yutuke barabara na niho ndakwira atiriri na mata niguo yekite undu wa mbere ri ni kwamba kuria atiriri niki gitumaga mundu atumire ngari yake personal car handu ha gutumira matatu tungianjira riu twanjiriria hau ri riu ni ukumenya ati kihonia kia wiro kia maundu mari gikuoneka riu thina uria tukorwo naguo munene muno gutuko tuthiaga hingo ciothe tuinaga matatu utegwetha kihonia maundu macio mere ndakwira na ta wingi tuwa gukuhe hanini kihonia kiu ri tutire handu hetagwo park and ride handu ngiiga ngari na ngari ici ciaku nini iyo nini waiga hagũrũrũke mbathi ithiũrũrũke yũke ikare hau ikuoe igũtware Nairobi tukiuga andũ arĩa me investment-inĩ ya industry ya matatu thirikari ĩtenge mbeca andũ aya makompesetwo ngari icio ciao merwo ũrute mbathi ngari okorwo nĩ kuma Mwiki gũka nginya ũroka Gataũni ũroro wate kĩ nĩkĩ wate hakwo stage okorwo nĩ ta harĩa kĩrĩa Kasarani ngari handu rutage mundu Mwiki na nakura kungi ire marutage kamakinyia hau nayo kaheo mwena uyu ungi rutha kana kambuni yanyu kaheo opportunity ya igure bathi mugukorwo mwena share inywe ta kambuni yo yanyu bathi cio iroka bathi yo ikio haria koguo no inyu mugukorwo mukiruta biashara o ino tondu wako ni barabara ino inyu Mwiki mwero mukinye haha no akompensate na ngatigwo na ngari iyo haku we ndugakira ringi hau we wacoka ku stand ukerwa atiriri kuma ha guthi haha ri hagirire gukuagwo ni ngari cigana ni andu igana maikaraga estate icio koguo kuingiria ngari ingi niguo mundu ndakana thine ri igakorwo ina hinya riu nduka we kwa apply ukerwa atiriri notice ni njihuru handu haria ungithie gukua riu ri ni kuma Ruiru guthie bypass tondu na twarora haha hena shortage ya ngari utangithiurie kuma nginya haha gugakorwo kwina andu marahota ku advice ona andu aria maraingira thiini wa industry tondu kuu no gwetha kihonia koguo mutigukorwo na mbara ya mwena uyu na mutigwo na mbara ya andu aya angi na tukatiga gukobia muno ati wathi Ruraya wakuo ni mugithi wa Ruraya ugeciria mugithi ni uguka urute Kenya wira ukarehe mugithi ucio guku na hakiri cia mugithi wa Ruraya na andu a Ruraya andu aria umenye marikaraga maica tofauti na maitũ na ni wega andu makamenyaga ati taru ngithio na Britain matikaraga icagi-inĩ ona tuikaraga icagi-inĩ migunda yao ikorwo ĩ migunda minene tare miti na ngie maikaraga ugakora ni kitaũni giakĩtwo kiega muno ki handu barabara-inĩ mugithi uko ugatuikania gatagati hena parking nene muno mundu ucio kaga na ngari akaiga hau akoyo ni mugithi agatwarwo Nairobi agicoka kuma Nairobi hindi arirehwo aigwo hau ni mugithi ucio akoya ngari yake akamutwara ka estate karia yake karaga tondu estate imwe akorota Nairobi no raikora estate ino ri ina Githurai ina kuria kungi ekoya gakari gake agatwara agathi kuria arathi ithui kiria twikaga twathi twakobia ri tukaga kindu kia mbere kwamba kuhura mutihanona mutiekaga ta Ruraya ukarigwa atiriri
no atumire twewe gata ruraya ithu tureka ta ruraya niki kada tangigata Kenya nzima goka gutukobia niki kigiragia ithu turutage maoni maitu tutekuri kuhanania na maoni ma andu aria angi tondu ithu ni ithu twi atiriri woima Thika ni uguthie Gatukuyu ni uguthie Gatanga na kuguikaraga andu na aria matikaraga uguo tuikaraga koguo ithu ni twethe solution ni hana ithu na ithu tuti wetha solution ya acio twethe solution ya ithu ndio tuikiria ni ukutiga ndenda ndikio giciria kiori he kaundu ndaigua agweta kau ni kuguthugunda tugicoka ni maundu meri kambere ndaigua agweta ni ati no mwende ati ngari ikorwo heana muhiano wa kuma Kasarani nginya ringi haha Roysambu aria ngari cioka kumirira akoci ukinya Roysambu sako iyo irandiru na andu acio othe maheo opportunity kana kanya ga kugura bathi ikuruta andu hau ikitwaria ko nita nginya CBD thini bathi cine irakiro ni rocioke cia transit nene biu kanya kau niko akagite hinda riri kana muronda ta kureko murare ko maguru ringi kambuni ingi nacio cioke ci invest thini wa undu uyu kiu ni kiuria kia mbere gwiciria ya kerekire gwiciria ni gikigigie kaundu gaka uranjira kige insurance hii ni muhiano ri kumukite na kana njira ingiri kumukite nayo mugaru na iria iko kwa hinda riri thini ikerekaria kiri uko ni Waiguru TV twina Mr Mwenda ke turarora ni maundu maria mahanikite thini wa kiumia giki megi mainie na watho uyu urande kurutwo wa ati ngari cio kuya mugitiri kirega thini wa ile twitaga CBD ni gatagati ka muci wa Nairobi ni maronekana ta hari maundu marauga matirarikiririo biu ni NMS na makauga na mata yari na kihonia kiondu uyu hihi ni to jampete tukaruga ringi ruhonge rwa NMS ni rurahanyukia maundu muno makiria uria matagirire na maya kurehe gitagathago thini wa thekiteno ya ukui wa muingi iria Mr Mwenda aratura ni ya bata muno makiria hari ukuria wa utonga wa bururi andu he muhiano wa personal kai kuaga andu eri anenge kuwa muno makiria atira ngari ithira-ino ekuia andu ta 50 arakihe getwira economy andu ya 50 ya ukorwe kiruga economy andu ayana hihi haniho NMS itararora wega na igakura ritho wega thini ikereka ririroka guku ni Waiguru TV tafari ni thagumia ria mohoro itoka mawanya.